Aruti a wĩra kambuni-inĩ ya maĩ ya Kahũti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia maĩ rũĩ-inĩ rwa Mathioya rũrĩa rũkĩranĩirie itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kawasco Ephantus Kamau augĩte mũberethi wa gũkua maĩ ũracinirwo tukũ nĩ andũ mataramenyeka. Tukĩrũmagĩrĩra na borithi tũkĩmenye ripoti ciao ihana atĩa kana nĩ makũhota kũmenya nũ wĩkĩte damage ĩno. Ona gũtuĩka maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kangema nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa arĩa mangĩkorwo magerete ngero ĩyo, mũrũgamĩrĩri wa Kawasco agĩkũmithia gĩko gĩkĩ amu andũ 18,000 hamwe na thibitarĩ wa Mũriranja nĩo matigĩtwo matarĩ na maĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩu twĩ haha kĩroko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũgeria tũrageria ũrĩa tũkũcokania nĩgetha andũ a Kahuro na area icio ciothe affectĩtwo macokererwo nĩ maĩ ona ihenya o ũrĩa kwahoteka. Na kuona kambuni ĩthiĩte hathara ya ciringi mirioni 1.5, ũrũgamĩrĩri wa Kawasco ũrĩtie thirikari ya kaunti kũmahũra njeki nĩguo mahote gũcokeria mũingĩ maĩ. Na wakati huu tunajua kuwa sekta kama ya maji sasa ita struggle kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Hatulipishi maji kwa sasa, kwa hivyo sasa pia tumeongea na ofisi kama ya county government kuona kama wanaweza kutusaidia na repairs. Mũberethi ũyũ ũkoragwo ũgerete igũrũ kuona mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ũgerete ĩtũire ĩgũmĩirwo nĩ matuĩka ta ũrĩa aikari maratarĩria. Nĩ tũrarigwo mũno ũrĩa tũgwĩka tondũ tũngĩigua na irurume rĩa gamba reke njuge gũgĩtuĩka ũguo he irurume rĩmwe rĩagambire inene mũno, ũguo na twaigua irurume rĩkĩgamba nĩ tũmakaga mũno tũkarigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ. Tũngĩigua kĩndũ gĩa kubia nja tũkoragwo tũrĩ na hahu. Aikari morĩtio kũgitĩra mĩberethi ĩno nĩguo kũhũthĩria kambuni ũheani wa maĩ. Mbere biũ no njũrie andũ arĩa mĩberethi ĩgerete kwao, tondũ tũtigeragia mĩberethi kwa mũndũ tũtarĩtie nake, makorwo me jukumu ya mbere gũkorwo tarĩ o borithi citũ cia gũtũrorera nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.